Mugunda wa Del Monte uria ukoragwo butete kaunti ya Kiambu na gicunje kimwe kaunti ya Murang'a bidi ya icera riao ambunge ya kuma kaunti ici cieri mugite gukorwo gwati wa makirima andu kuro ni mawira kungitweka thirikari itikwerubia ngirimiti iria mekiraniire ya gukomborithia miaka 99 iria kathira mwaka wa 2022 niki kiragiria mugunda uyu uri surveyo nigetha andu aya marinuirwo lease na mathie na mbere na wira wao wa gutongia bururi witu wa kuheana mawira na nirateithia andu ingi muno. Ko niguo ndakuria director of survey etekire kuruta wira na ihenya muno na mundu ucio ikaraire file ucio no muhaka wira uyu urutwo na no njuye ndakuria president arumirwe mwene personally. Ambunge ya mugite kugonderera kwa thirikari kwerubia ngirimiti eno ugukuthukia urata wa kiwonjoria uria ukoretwo kwa ibinda inene gatagati-ini ka thirikari ya Kenya na Amerika. Twina mahoya maita meri mugunda wikwo survey niguo Del Monte kirira huthira ithina mbere na kuhuthira na gukuria mainabu na ku export na kiria turahuthira ri irekie niguo kihuthirwo ni kindu twetaga public use handu hagia kwa thibitari, handu hagia kwa thukuru, handu hagia kwa industrial park, handu ha muthemba ucio. Na ni matuonia mibango mena ya guthii na mbere na gutherema, ni matwira mena about $5,000 marenda kwambiria kiganda kia makondobia no matiramenya kana mambirie kana matiambirie tondu lisi gutire. Kuringana na mbunge ya mugunda wa Del Monte ni wa eka 22 no uthondekaga baida ya bilioni 10 o mwaka undu uria unyitaga itemi bari kuongerera utonga wa bururi. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.